Amen. Gavana itu wa Kiambu. Gavana twendete muno. Nĩ ũndũ wa kũhorera. Na ndwĩyũragĩria mbara ciaku Kimani Katani. Minister wa biashara. Mũmbunge wakwa na mshirika wakwa wa JC Mheshimiwa Keng'ara. Mheshimiwa wa Matiga kuma kũrĩ Nyeri. Rĩu aya angĩ mũmbunge witũ wa Nyeri Town. Rĩu na speaker witũ wa Kiambu. Nĩndĩramenya hena acibũ aingĩ haha nginyagia MCA. No ndĩna MCA wakwa nyendete mũno Mheshimiwa Solo kuma kũrĩa Baringo County. Ũcio nĩwe MCA wa Pastor Ben. Nĩnjũĩ mũrĩ aingĩ no nĩmo kũmũtambũra Bishop wakwa Bishop JJ Gĩtahi na family ya Mũigai wa Njoroge. Niĩ njĩtagwo Pastor Ben na hunjagia na kanitha wĩtagwo JCA. Mapema ndio best. Na rĩrĩa ndĩraruta wĩra gwa Kameme kayũ ka mũingĩ njĩtagwo Mũthee Kĩengei wa Watoria. Ndaumĩra kanitha ndauga no nginya njũke tondũ Mũigai wananduĩkĩra mũndũ mwega. Nĩndĩrarĩo nĩ thĩna ũkandeithia rĩrĩa ndokire Nairobi. Mũndũ wanagũtuĩkĩra mwega ndũkanage kũmũtuĩkĩra mũndũ mwega. Ngai arokũrathima na bamĩrĩ yaku harĩa mwanyitĩrĩire ona ingĩgatuĩka mũthuri mũkuru tondũ hatigacenjia no ngaririkanaga. Nĩ ndĩ ngoro ya ngatho. Niĩ ngoragwo ndĩ ambassador wa kambuni ĩtagwo Dama
mobile spares na twina ndama gũkũ ndĩrenda oke Ndama ũka ũyũ etagwo Ndama na andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kwa Ndama spares arĩa me hakuhĩ moke nĩgetha tũnengere mũigai kĩrĩa twamũrehera tondũ ndũngĩkũngũĩra mĩaka 25 na wage o gũkĩheo kanyama gagũcokia hinya ũrĩa ũrutĩte wĩini-inĩ ũyũ na kũnyitĩrĩra ciana cia Mũgĩkũyũ. Ndama nĩ ũyũ ndĩrenda moke tondũ ndikwenda tũrĩe mathaa maingĩ. Ũyũ nĩ brand ambassador wa Ndama etagwo Karangũ wa Mũraya kana Mr. Wonderful. Ũyũ nĩwe ũtũrũgamĩrĩire etagwo Kogi investor wa OJ. Ũyũ etagwo Kajim kuma Gũkena FM nake nĩ brand ambassador mwenzangu. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Ndama na rĩu mũtumia ũyũ ndĩrenda tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Hũrĩrai Ndama rũhĩ rwega. Mheshimiwa Moses Kuria angorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkuhĩrĩria nĩ mũtumia ũyũ tondũ nĩwe minister wa biacara nĩgetha ũmenye atumia no mahote na atumia nĩ a bata. Atumia nĩ andũ a bata na atumia no mahote. Kina mama hoye, kina mama hoye, tiga nĩ inyuĩ tũtirĩ ũndũ tũgĩkorwo tũhana. Ndĩrenda tu amũgeithie na akĩmũgeithagia ndĩrenda Mofam oke. Mofam ũka nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũyũ o rĩmwe. Ndama geithia andũ. Arotheka mũrĩega nĩ ithuĩ Ndama Mobile Spares na tũkĩte tũithuothe gũkũ nĩ ũndũ wa mũrata witũ Mũigai na twĩgũkũ gũsapoti Mũigai na ũndũ ũyũ enaguo tũnyitanĩre nake. Chairman witũ nĩ ekũmwĩra kĩrĩa twarehera Mũigai wa Njoroge. Thank you. Kogi atanauga tũrahe Mũigai kĩ ndĩrenda mũthuri ũyũ wĩ haha oke. Mheshimiwa Kimani wa Matangi nĩ ngwenda ũnyitane na mũthuri ũyũ mũno. Mũthuri ũyũ etagwo Mofam. Ũyũ nĩwe ũgũraga makorobia mothe ma arĩmi na akamatwara mabũrũri ma nanja. Ũguo ndamarehe haha nĩgetha Mheshimiwa Moses Kuria nawe muone andũ aya arĩa mahũraga biacara irateithia andũ aitũ na to kũgũra makorobia amaheaga nginya bonus ũrĩa wonaga kahũa na macani ikĩheanĩrwo bonus. Nake ndĩrenda amũgeithie tondũ nĩkĩo na rĩrĩ rĩa Mũigai. Andũ a Thika mũrĩega na niĩ ndirĩ na kaũru kengeithia atongoria aitũ amarĩtwa njĩtagwo Njoroge, andũ aingĩ manjĩtaga Mofam JM kuma kũrĩa ĩrĩ mwena wa Shaka. Nĩngenete mũno gũkũ mũthenya wa mũthĩ kũnyitanĩra na Mũigai tondũ Mũigai nĩ mũrata wakwa. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga, nĩ tũgwĩcokanĩrĩria haha ũrĩa tũkire nĩguo tũmenye kĩrĩa tũratigĩra Mũigai. Ndĩrenda Mũigai ũke tondũ nĩ tũkwendete na tũgagũtĩĩa mũno. Amen. Ithuĩ nĩ tũkenagĩra wĩra wa Mũigai tondũ anatũma njamba nyingĩ ciene wĩini. Ona ũngĩrora andũ aingĩ mainaga ũngĩrora andũ aingĩ mainagia mainaga makĩinagia kagũrũ ta Mũigai. Ona aingĩ manatunga nyĩmbo makaina ta Mũigai.
ithuĩ tũkwenda gũkwĩra thank you so much nĩ kũnyitĩrĩra wĩini na kũnyitĩrĩra aini. Ndĩrenda Kogi ũke nĩgetha ũhe Muigai kĩndũ tũcokerie mũthuri ũyũ kanyama harĩa anakĩnoga wĩini-inĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũhũthĩku mũno. Thank you Pastor Ben. Ithuĩ kuma kũrĩa kwa Dama Mobile Spares na tũtongoretio nĩ our boss CEO Damaris wa Dama Spare na mũrata witũ gwĩtwo Mofam nake nĩ egũtũikĩrĩria. Niĩ mũno mũno ndĩ mũrata wa Njeri wa Muigai. Na rĩu ithuĩ ta kambuni nĩ twagũsponsor na ciringi 50,000. Na niĩ tondũ ngĩhunjagia kanitha ũrahotha wega. Hunjagia kanitha ũrahotha wega. Na mahotha wega. Imwe ndĩmagũragĩra mũtu na imwe ngagĩcokeria hinya. Noga ndahenania. Noga niĩ ndĩmoragaga. Noga ndĩmeraga mehinge makue. Niĩ ndĩmeraga marĩe ngima tũhote kũhoya tũrĩ ahũnu. Na nĩ ngwenda kuga ũũ aecimu aya me haha. Mackenzie ahĩtia ti ithuĩ twahĩtia. Kanitha gwakwa niĩ ndĩmaheaga mũtu marĩe mahũne magoce Ngai marĩ ahũnu. No nĩ ngwenda kwĩra acirika aya tondũ nĩ acirika a makanitha. Mũndũ agĩthiĩ nyũmba ya ihoero ũgakuaga hakiri. Are we together? Carry your brains even when you go to the house of worship. Are we together? Kila mtu abebe akili. Ona wetu kanitha ya no Raila ugwareka. Agwĩta maandamano ukue hakiri. Tondũ warathwo tiwe ũgũkua nĩwe. Are we together? Rĩu nani tondũ on behalf of JCM. Rĩu Muigai JCM nĩ kwega na ũke wone. Thũkia ibi ũrĩa ndĩraheana mbia. Na ngĩaria ũguo Tosu Motors mũke nĩgetha tũrĩkie o rĩmwe na niĩ nĩ ngũkũhe ciringi 50,000 tondũ nĩ ũhũthĩkĩte mũno baba. Ũcokie kahinya hau karauma. Mofam nake nĩ agũikĩria 50,000. Nake mũrage ũyũ nĩ mũcirika wa JCM ũyũ akaga itanda na njĩraga ũngĩona gĩtanda kiunĩku nĩ mũciĩ mũkene. Nake nenda tume atũhete Muigai 200,000 sawa sawa. Nake mũrage kuma Modern Pacific Nyeri na nĩ egũkĩte rĩngĩ nĩ ongerera timu ĩno itũ 20,000. Rĩu twĩ 170. Kerũ wa ũnje ũka acirika akwa arĩa matarĩ ahonoku manyuaga gwaku. Na niĩ nĩmeraga moke kanitha na mũndũ we mũrĩu nĩ akahonokera kuo. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Mũndũ nĩ oke na hangover ciake harĩa aigua nĩ agatiga indo nĩ ũkaga mbere ahonoke. Na nĩ ndĩrahũrwo mũno nĩ kuga ũguo. Kanitha no andũ arĩa ahonoku kana andũ arĩa marenda Ngai. Sande mũkaihũra ũũ. Sawa. Ũyũ wetagwo Sami. Sami endagia ngari na kambuni ĩtagwo Tosu Motors. Ĩkoragwo harĩa Kiambu Road. Nake Sami nĩ atuongerera 20,000. Mũhũrĩre irũhĩro wega. Ũyũ nĩwe mwene ũnje. Acirika akwa. Ũyũ nĩ mũcirika wakwa. Na nĩ anyuaga. Niĩ ndikũhera kũhitha atĩ ndaga muoyo. Na anyuaga kuoyo. Andũ arĩa matahonokete JCM gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Kerũ mbeca iria ciothe inyuĩtwo gwaku-rĩ, ũmenye minista wa wonjoria e harĩa ĩ sawa. Wona warutithania mathabu-rĩ, nĩ ũrona Torres ũkũguna Muigai. Ũkũhe Muigai kĩ? Nake nĩ ongerera ciringi 50,000. Gwakwa cigana. Rĩu nĩ cigana.
Haya. Aya Muigai uma guku hwaini arathie kuina kuria burudani address ni mukui na burudani Muigai ona ugithiaga kuu ni makuongerera tondu ndirenda mbia ici Pastor Ben kinye 300 burudani ni matuongerera 50 twikiri twiki tu 7 muthuri thiai Worenda ki? matano Mwana nĩ mũthĩnĩku. Ũyũ etagwo Memia Kinda, arũgamaga kũrĩa kĩgumo akagwa. No nĩ njũĩ kwĩ rĩmwe akarũgama na ingĩre. Na mũndũ ũyũ nĩ mũhũri wa biacara. Heana mbia cingĩgwetwo Mwathani akene. Kinda nake nĩarehera Muigai ciringi 50,000. Haya, twiki. Ukahane kukugudhama ni pastor. Twiki. tutwani muthuri athaite Wewe. Tuinage kama tuinage no mukora. Atire. tuthiri twani tupigie Nitureka wega ni gutuga njamba ino itu ya wĩini. Ecokerie hinya. Githĩ ti mũhũthĩku. Haya, nĩrenda kũmenya nĩ investor ũrĩkũ ũngĩwatigara. Joeli, kambuni yaku. Kariuki watu gena Islam. Kariuki nĩ ũgũkĩte wa Comfort Homes. Ũkagwĩre. Kariuki. Mũthuri ũyũ mũrona agĩũka. Nĩwe ũrahotire ngerenwa ya the CEO of the Year Award. Nake Dama arahotana the best retail shop award ya electronics. Nake Anto, Anto one over prime. Kariuki uyu murona ha. Na bintu penya mututu itago haha ni uria. Kariwe ubatete Muigai. Kariuki wi mwega. Nijue karago ni ari hena hinda ria kwaria. No ni kwenda kurugamirira Comfort Homes tondu koragwo ndi ambassador wao. Twike muthuri we tigana na Muigai. Muigai ukaja gukombo hau ni keru. Guko wacha kajimu ndio na nwele kajimu ndari aciari. Wacha gukombo. Atiriri Kariuki muthuri uyu etagwo Comfort Homes endagia nyumba na migunda. Wiciritie munene wakwa twike Muigai atia na mumenye muthuri uyu ni ekuhete Muigai ciringi nginegi 200,000 abai mumuhurero hirwe na uyu niwe disciplinarian wa kambuni cia kwendia migunda baba ucirite twike Muigai atia Wadaga zingatithie JCM mundu ni mucirika wakwa nake niongerera Muigai ciringi ingi nengi 20,000 na ni ukuhete meri riu twiki tuthiri vote muthuri urenda cigana tutigetie 160 utware ku mbeca icio na ni uri mutu na ni uhikanĩtie ukaanto acirika uria atogu mathomaga JCM uyu ni mucirika wakwa etagwo Anto nio matuma nyoneke ndina kamsafara ndiecirĩtie ihinda ta rĩrĩ Ngai no ahe kamsafara onawe wĩ hau enda arata aku tondu ũngĩthondeka convoy wĩ wika na nĩ mũtheru mũno mũno etagwo Nova Prime Limited endagia mĩgũnda na nyũmba na nĩo mararĩ na namba ĩmwe ta thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo customer management kũrĩa Safari Park. Acirika akwa maracindire award 5. Are we together? Ni Pastor Mugi tumahe kia tuhe Muigai kiri mwana ya thiginire niki Muigai uru rathiginio niki ona ũngĩaga mbia ũrakĩandĩkirwo nĩ thirikari ona ũngĩaga mbia ũmũthĩ ũrakĩheirwo nĩ thirikari. Haya tuhe Muigai kiri Anto nake Anto ni akuongerera ciringi 20,000 riu twiki tuthiriite
ite Karangu ndukihinge ikinya mana aya Karangu tondu tugithukumaga nawe na twi ma MC wa muheki reke ndimuhingirie mana uguo ni wekirirwo ciringi 20,000 wina mana uga wonderful aya itha wa Waithira itha wa Waithira aya ngoja ila ndiragutumite ku njuragia ila ndiragutumite ku wira ku ona kuu mwana wa Nanyuki Nyeri mĩena ĩyo ni urathukumire kandu na thukuma nĩ ndĩrathukumire mbeca nyingĩ mũno muigai nduke woe mbeca ici muigai muigai urahe muigai ki wa mbere nĩ gũcokia ngatho ũguo mwahe muigai mbeca tondũ ena thirĩ wakwa koguo nĩ ekũhota kũndĩha tondũ aneo mbeca ngĩonaga ndeona ũguo na maitho ndeona ũguo na maitho koguo muigai ũmenye nĩ ũgũcokia mbeca ciakwa tondũ aneo ngĩonaga rĩu ndũngĩgwatia ũndũ nĩ sawa sawa. Thank you very much. Kuna kile gĩtĩo kĩnene nĩtũramenya aini nĩ aingĩ Yes. na tondũ no tũkwenda gũtigĩrĩra nĩ tũiganania maũndũ mĩena yothe Yes. nĩ tũkwenda kũnengera our MC Mr. Katana Mr. Katana. nĩgetha nake atũtindĩkĩre hanini acoke atũcokerie Yes. tũthiĩ na mbere na Ngai nĩ Mr. Katana alija ukatae. Asante sana. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Your Excellency.